Ndũmĩrĩri yake kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩrĩa atongoragia kĩa Jubilee na njĩra ya thimũ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Moitalel Ole Kenta mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ mwena wa Naroko nĩyo ĩtũmĩte president wa kana Uhuru Kenyatta atongio mbũkĩrĩra ya ũteti ĩrĩa ĩrutũrũrĩte atongoria a kĩama gĩkĩ magĩũka kũmũtetera. Decency of difference. You can be on different sides of the argument, but be decent about it. And for those others, like those elected leaders who are speaking as they are speaking, please grow up. Omenyoro nawe wa Ngai uri hagero guku thi ni ukaritaya na waritaya 2028 ni ukarumwo ni anake ni ukarumwo ni atumia na ni ukarumwo ni andu matari na mitugo aria matatiyaga aria mokire mbere yao. No Senator wa Nandi Samson Cherargei nĩendekithĩtie ndereti ya kwehereria kana kũnyihiria president wa kana mbeca ciake cia retire yarĩrĩrio. As somebody who served in government at a senior level, I am shocked. You know, handling a retired president is the easiest thing on this earth for any government to do. The easiest thing on this earth, because the constitution prescribes what he should get and how he should be treated. When the cars are 4 years old, they are supposed to be replaced. When the employees he decided to go with are treated differently and so on. I mean, when the president can't even be given very basic benefits that he deserves. It's just that he's a gentleman. He doesn't want to make issues about it. Retirement benefits for former presidents are not political favors to be granted or withdrawn at will. They are legal entitlements grounded in law, designed to preserve the dignity of the office and to ensure continuity and stability within our system of governance. To weaponize such provisions for political intimidation is to cross a line that no responsible leadership should ever approach. To those issuing these threats, we say this clearly and without hesitation, we dare you. No atongoria a Jubilee maroiga atĩ President Uhuru Kenyatta atuĩkĩte kĩgwatio gĩa thirikari ya Kenya Kwanza makĩria kũrĩa ĩremetwo gũtungatĩra mũingĩ na handũ ha ĩthuthurie na itanya rĩa kũrũnga mĩgendere yayo, thirikari ĩno no irimereye njĩra rĩa gũte mwĩhoko na mũingĩ. Members of my generation, please do not sleep. Let us wake up from that slumber of political menace. We need to send these people home. Hii ni system ya majambazi. Hii ni system inachukia vijana na vyama vya kisiasa. Tusikubali na tusitishwe na tusiogope. Thutha wa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kũruta mũkana wa kwaga kũgatetera gĩturwa gĩake na kĩama kĩa UDA, Jubilee ĩhũthĩrĩte itua rĩrĩ gũtemania cira wa ũrĩa kĩama kĩa UDA gĩtete wĩtĩkĩrĩku wakĩo mĩeri 14 mbere ya gĩthurano. I thought you would be panicking about even some of the members of your party who joined us in Narok, and they were telling us they are leaving that sinking ship. And we said we welcome them. And I want to use this opportunity again to say we welcome them because they are fellow Kenyans. Tunawakaribisha. Mwatuka wa ndereti ya President Uhuru Kenyatta agĩtoboka ũteti-inĩ gatagatĩ ka amũnyiti mbaru na ng'ethanĩri ake wahũranĩtio nĩ mũkururo wa gũtĩa ihoto ciake cia watho cia gwĩkuruhania na ũteti na watho o ũcio ũrĩa ugĩte atĩ president atiga wĩra agĩrĩire kweherera ũtongoria wa kĩama gĩa ũteti thutha wa mĩeri 6 kuma auma wabici-inĩ nĩguo athiĩ na mbere na kwamũkĩra mbeca ciake cia retire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.